Ota icigo ingĩ cia bũrũri mwena wa Moro nditimũrano gatagatĩ ka maabitha a borithi na arũrũngani nĩyo yatinda mũthenya mũgima. Mĩrũrũngano ĩyo yambĩrĩirie taũni-inĩ ya Kipleft harĩa arũrũngani mahingire barabara nene ya kuma Moro gũthiĩ mwena wa Olenguruni magĩtetia mwathanĩre mũru bũrũri-inĩ. Na twĩna kĩeha mũno rĩrĩa tũraigua mbeũ njĩthĩ ikĩũragwo bũrũri-inĩ ũyũ, na nĩkĩo tũkĩte haha kũregana na ũhoro ũcio na wongerereku wa magoti, tondũ rĩrĩa maroraga mbeũ njĩthĩ megũtũma rĩrĩa Gĩkũyũ kiugaga rũru rũtarĩ njaũ nĩ kũhuka rũhukaga, na rĩrĩa maratũragĩra mbeũ njĩthĩ nĩ kuga atĩ rĩu rũru rwitũ nĩ rwahuka, na nĩ kuga tũtirĩ na rũciũ, na arĩa twageria kwaria magoka magatũkiria gũtũraga. Rĩu marenda atĩa thirikari ĩno? Korwo nĩ magoti marongerera, nĩ matũrutĩire Linda Mama, rĩu nginya mbeũ njĩthĩ tũtingĩciarana. Si tulikuwa tu tumeturia hivi, alafu matear gas all of a sudden zimeanza kumokalize. Design walai serikali wanatumia mado walai mayuta hawana mboka, mayuta hawana mboka, alafu life bullet tunachapiwa walai life bullet, imagine. My name is Rod Naksha. Mimi ni msanii wa mtaa. Niko na job, nilikuwa nalipanga license 3800. After huyu jamaa ameingia na alituambia bottom up, nalipa license kutoka 9000, alafu hakuna job. Polisi ndo hawa wameingia wamekushika kila saa. So nasema right bullet, why shot on a youth? Nĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie hathara nene, maabitha a borithi makĩhũthĩra ndogo cia kũruta maithori na kũrathũkia rithathi harĩa matigire andũ erĩ magurarĩte gũkũ, nake ũmwe ũrĩa nĩ mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 4 thukuru-inĩ ũmwe gũkũ Moro akua kumana na nguraro ya rithathi ĩrĩa ahũrirwo mũtwe. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩmenereirio nĩ mawakiri na ahũranĩri a ihoto cia ũmũndũ mwena wa rĩu twĩna ruo mũingĩ mũno na thirikari ĩno ya Ruto, tondũ already maandamano mau mangĩ nĩ twaragĩirwo mwana wa cukuru. Na tũkwenda kũria thirikari tafadhali, handũ ha gũkorwo mũkĩũraga ciana ici, korwo mũgĩci protect. Ũũ nĩ cira ũrĩa ngũkorwo ndĩ naguo wa gatatũ wa kana mwaka ũyũ wa ciana ici. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.